Yo, there's a boy. Iyo siarume tutikainania udure amire dikete kuona iyo siarume tutikainania wale bo ukenda buri wale buri ukenda odo udure amire dikete kuona iyo nyama tutikainania tarume wale buri ukenda buku wale buku ukenda odo. All right. Augi makiugaga rwimbo nĩ irio cia ngoro nĩ mũgithi ũrakĩrĩndwo mũnene mũno ĩnĩ wa ithaka wa Jane kũrĩa arakĩgũthithĩria rwimbo. Nĩ ngũkũ ya mbere rwimbo rũgũkorwo rũkĩhutia andũ aingĩ mũno tondũ rũkorwo rũkĩarĩrĩria kĩo gĩaku ũrakĩruta kĩo wĩra na kĩo mũno no maumĩrĩra ũgakorwo disappointed tondũ nĩguo gũgĩthiaga kaingĩ maũndũ maingĩ matikoragwo kana handũ kaingĩ ndĩkoragwo positive, kaingĩ nĩ thiaga gũgĩthiĩ mũgarũ. Andũ mararĩkia mao nĩ mao kumana na mũgithi ũyũ tondũ aingĩ nĩ marakĩhutirio mũno. Rĩmba akauga atĩrĩrĩ, hii ilikuwa lit, we really enjoyed. Su 254 akauga atĩrĩrĩ, si wenye tulikuwa nao hapo mbele wanitumia video yangu inbox, ilikuwa moto sana. Sajo akauga atĩrĩrĩ, wacha irie baba tondũ ithaka nake handumo akĩgũthithagia na ngoro ĩmwe. Yusa KE akauga atĩrĩrĩ, jana ashaki ilikuwa best. Walai Karo akauga my favorite artist. Akĩrĩkĩria hau. Maoni maku nĩ marĩkũ kumana na mũgithi ũyũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare.